nyina wa Shiro nĩ aheo ndawa ya homa. Nĩ ndĩrona ũrĩa ũngĩ nĩ aheo ndawa ĩrĩa nĩgetha tũnine waganu na ũici wa andũ aya tũrĩa nĩme tũtũire twetagĩrĩra ya mbere gũthũkia. Githĩ tiguo andũ aitũ? Wĩra ũcio nĩ tũrathondeka nĩgetha kaunti ĩno itũ yagĩre. Wĩra wa barabara ndamwe tũkũruta. Tũracoka tũraiga mwahe wabici ndiratonyire wabici ĩyo. Oguo mũrarĩra atĩ gũtirĩ barabara. Kwĩ andũ maraikaraga wabici ĩrĩa. Mwetio mbeca warĩha thoko. Mũndũ wa matatũ arĩha mbeca harĩa. Mũndũ wa parking arĩha ciaturanĩrwo iroyagwo atĩ mũndũ wĩna hakiri ateithĩtio nĩ Ngai enacio. Agacokanĩria mbeca cia andũ acio othe andũ a kũharĩrĩra. Mbeca icio akarĩha mbirũ ya thitima mwaka ũmwe milioni 700 gũtarĩ ndawa thibitarĩ. Nĩkĩo ndĩraingĩrire wabici ndĩraiga no ihinda rĩa Ngai ona muona itakĩrĩ nyama nyingĩ no ngarĩkĩre na nyingĩ. Na ona mwakĩhe wĩra kuma rĩrĩa mwanduire senator nginya rĩu ndĩ governor nĩ mũna ta nyongerere gakiro ona kamwe. Rĩu kĩrĩa Ngai ahete kĩega ona itarĩ na nyama nĩ ahete haha hega. Ndatonya kũrĩa ndĩrera andũ acio tũtingĩrogotaga mbeca cia andũ aya tũgathiĩ gũtwarĩra mũndũ wa Kenya Power katũtareciria wega. Angĩkorwo mũthũngũ ũrĩa wĩna maveca kĩo ndĩragarũrire watho wa Kiambu rĩu gũtirĩ handũ gĩikaro kĩa mũingĩ barabara cia mũingĩ mathibitarĩ gũtirĩ kũndũ gũcoka gwĩkĩrwo thitima cia kũrĩhĩrwo mbirũ. Thitima ici ciothe mũrona ndĩrekĩra thaa ici nĩ cia solar ciothe na nĩ tũrarehe cianyu nĩ mũkuona tũgĩciĩkĩra. Ĩyo thitima ĩrahandwo harĩa kona nginya kũu na kũrĩa kũngĩ nginya na kũrĩa ĩika mũthenya ĩnyuaga riũa rĩa Mwathani, ũtukũ ĩkamũrĩka, rũcinĩ thinacara ĩkehoria, nĩ ĩkegwatia ndĩgwatagio nĩ mũndũ. Nĩkĩo ndĩrera andũ muona twekĩra cianyu wona mũndũ akĩhaica hau mũgaciũrũria na mahiga nĩ mũitũ. Twanyitana tondũ ĩyo ndĩendaga gũka kũgwatio nĩ mũndũ, ndĩrenda kũhutio tigana nayo na ndĩongagĩrĩrwo charge. Nĩkĩo atĩ nĩ gũcinĩ betiri ndĩracharge ĩchanjagwo nĩ riũa. Wĩra ũcio nĩguo tũraruta milioni 700 itigũthiĩ kũruta wĩra ũngĩ mwega wa kaunti rĩu na gũtũtwara na mbere. Koguo maũndũ mau mothe nĩ tũgwĩka. Basarĩ icio twerwo haha nĩ gacui. Ũmũthĩ thaa ici tũraria na inyuĩ mũgũkua ceki cianyu ciothe ciĩ haha nĩ ngũciĩtia haha mũcione. Ndigenda nengerane mũico ingĩ nĩ mũgũtigwo mũkĩhe njugaga nĩ ndĩ na ndĩ nacio na ti cia kuga na kanua nĩ ndĩ mbia cia kũruta wĩra ũrĩkũ. Kana wĩra ũyũ nĩ mũraigua ndĩ na thirĩ wa mũndũ wa githĩ ndĩrĩhaga andũ amaruta mawĩra maya. Ĩno cukuru githĩ ndĩrakirwo ihenya ĩrarĩka no ngamũrakĩona mũndũ ũngĩ hau akiuga atĩ ndĩ na thirĩ wake. Aca mbeca niĩ nĩ ndĩ nacio cia kũruta wĩra na mbeca ti atĩ itiarĩ kuorona tene. Nĩ kũingĩra ndĩraingĩrire ndĩragarũra mũrutĩre wa wĩra gũkũ. Mbeca cianyu tene irarĩagwo itanangwo na gũitangwo. Andũ maratũraga barabara cia gũthiĩ Mombasa, gũthiĩ Baringo, gũthiĩ Dubai, gũthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ atĩ mathi kwarĩrĩria maũndũ manyu. Wathiĩ ũkaigua andũ acio marĩho milioni 10 gũthiĩ Mombasa, aya marĩho milioni 50 gũthiĩ gũkũ kũngĩ. Ndĩroka ndatonya wabici yakwa hau thutha wa wabici ngĩoya kahema gaka mũrona haha ngĩiga harĩa thutha wa wabici ngĩgathondeka wega ngĩcaria airĩtu erĩ gũkũ Kiambu ega moĩ kũruga gacai na indathi. Rĩu ngĩra andũ othe aruti a wĩra thirikari ya kaunti ya Kiambu, Dubai, Baringo, Mombasa, Naivasha ĩno haha. Nĩtwanyitana. Rĩu ngĩmera othe mwenda gũcira kaũndũ rũcinĩ tũrĩa harĩa mũgaikara handũ harĩkũ mũgacira. Sandwich wambia ũriganĩrwo nĩ queen cake ũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ kandathi na gakombe ga cai. No ũngĩenda kũrĩa kanyama kega ga steak no ũgũre ũrĩre gwaku kana tiguo no ũgũre na mbeca ciaku ici ingĩ nĩ cia mũingĩ. Nĩkĩo ũrona rĩu twathiĩ kũruta tũmawĩra mbeca nĩ ironeka na tũkagiria mĩkora. Control of budget mwĩki mathabu mũnene wa bũrũri wothe wa Kenya na ti wa kaunti nĩ wa thirikari ĩrĩa ya nene ya kũrĩa igũrũ arandĩkire riboti 47 kaunti ĩrĩa ĩcokanĩrĩirie mbeca kũramata gũcirongoreria kũrĩa kwagĩrĩire na gũcigitĩra na mbemwe Kenya nĩ kaunti ya Kiambu rĩu. Na tũratũraga twĩragwo twĩ number 47 out of 47 ngĩagĩte. Rĩu rĩ Ngai atũige wega na atũhe hinya na nĩ egũtũhe na atũgitĩre tũkinyie 2027 tukaigua ũrĩa mekuga. Ndĩrera andũ aitũ na ndĩmwĩra andũ aitũ akĩhingo ngĩũkanie 2027 ndikanakinyie handũ njĩke ithabu rĩakwa ndĩ nyũmba
ati njuke kumukora ngimuhoya wira 2027 ati njikirite makuo ma marangi ati njuke guku na nyimbo na maundu ma maheni ati ndigicirio ni andu aguka guku ati kumwikira sarakasi na minyonyo ati nigetha muthure ni twanyitana nie ndirenda gukanoka guku nguite report form yakwa uguo ndimurehere ndimwire giki kigerio giakwa makirai muone maundu maria ndoigire kana ni twekire muona kigerio ni turahitukire mugatuhe wira only angikorwo mukona tuhitukite kigerio githe tigwa andu bagukira andu magakiyira kigerio githe tweka twarutaira mutigatuhitukia eni nigetha tumurutire wira na kaunti ya Kiambu yagire ko Ngai witu akimwike wega na mumenyerere uria twakirwo haha ni gacui taigo mukire tene ati murarora thamu mukaiganisha hituka ndagika 30 acia hituka 30 ati mukagati hau ni hababatira teningi mukarora hau hangi ni hababatira netiguo keno ndikibangire no na ni ndi sawa ngiuma na kuria ni ndiramenya ndu ndirakora one ndibangite netiguo tutukirikie horo uyu Mungu awabariki awatende vyema twetie sheki haha na sheki icio nigetha tunegerane cheki icio ciothe wapi kamati ya basari kamati ya basari meha moke marugame haha tuhurwo kabisha sheki cianyu ciothe nicio ici na fomu ningunegerana o nacio haya nie nguheana gaceki kamwe tu wapi watu kamwe tu agende matiga makiruta wira uyu haiko hena muciari wi hakuhi wa thukuru wali ava vocational training center he muciari wikate wapole he muciari wapole kana mwalimu ndugioke haha ciana haha cia pole kuringana na uria twaiguithanire haha na gacui gutire mwana heagwo mbeca cia nyihira 5,000 na ciana ciothe niguo mwalimu wi mwega aceki yaku ya 100 rimwe na 95 ni weno no urore haha nigetha ni ukona line ino yothe niho handikitwo ciana ciaku iria ciothe twarihira na ni urona hatire mwana wanyihia mbeca cigana 5,000 good atire mwana hetwo mbeca less than 5,000 yo twaheana na list na ici ingi ciothe niguo ciri ona iria mukuheo noguo ciri koguo Ngai witu akimwika wega murathime ici ingi na mutigaino mundu ukite uria utokite ni mukurumanira na gacui na andu aya angi ya basari nigetha mukaheo rucio hura kabisha wega akacuhutia haha nigetha ugiki ati gacui koigate andu mahingirwo nyumba niguo kaiga ati andu mahingirwo eri riu no wega ndigukiuga undu ungi no mugakiamba mugakiuria mundu riri mutamuhingira ri mukamuria kana na mundu muciene githe tiguo eni na riu nake cugi tonda igwa igati onake ati nimekureherwo kairitu kega muthuri uyu athurwo riu nake cugi ndakana hingirwo na kairitu kariku Ngai tu akimwike wega amurathime tupange hii mambo ingine ndio tukimbie. Thank you. Yes. Check 1 2. Check 1 2. Check 1 2. O tukwenda ithe ti wega twira gavana ni wega ithe ndatwariria wega oya guoko hari oete cokia thutha ira gavana Ngai arokurathima oya ringi noete wega cokia thutha mwire atiriri miaka ni 10 oya ringi ira mwecimu wanyu atiriri o uguo toigo nawe. Thank you muno tutikwenda kwaria muno tondu gwi kundu kungi gavana thiete tondu he andu tuthiete tukwendaga riri ni murathikiriria tondu ni mwerwo ceki ni mukwerwo haha uguo mwerwo githe ti wega atumia yo uguo maikarite mukoro muikarite no athuri othe na anake nona gacira gaka